Matueke awade kerari mo dai da da ya Ria kwaririo ni aciari o hamwe na andu a kanitha uhoro wa wathiki thiini no wa thukuru matikana tongoria uhoro wa migomo ucina thukuru o hamwe na ukoragwo mari andu matari na kio thiini no wa mathomo gutire mundu tari identity na gitumi kiria gitumurehete guku ni gukorwo ati ona hindi ria Jesu aciarirwo itura na akiheo muhiriga wake ni tuli muhiriga wa Gikuyu na nikio tuona turehete ciana guku nigetha tukorwo tukinyitanira nao muonio haria ciana citu cingihota guthi kuona mataro maria magiriire na ona gutari na igongona riri tukwenda tugabangaga semina ici gukagio hindi maikara mahinga cukuru magoka makaririo ringi kionereria kiega kuonania ati ona mwana wa kahi ni abatio nake kunyitirirwo na nigetha merugamie miturire-ini yao.